Riboti ino iria yari ceceni-ini Inoro TV mweri wa 10 mwaka muhituku niyo yakinyiire andu a wendi mwega na thutha wa kuona thina uria wari mucii uyu magitua itua ria kuucenjia. Na riu mucii uyu uri na uthio mweru. Andu a ituura hamwe na athuri a kiama kuuma Muchungucha kaunti-ini ya Kiharu ni amwe a aria marekinyitie mucii uyu gutabania igongona ria kuutheria. Thai thathaia Ngai witu thai. Mahoya na igongona riri ria guthinja mburi igiri cia hako ni mamwe ma magongona maria athuri aya maratabanirie. Atari ngoima ukimahe ngoima muthenya wa muthe twina ngoima nacio uroihoreria nigetha cietikirike niwe. Kuringana na athuri aya kwaya gukorwo miario yaritio miaka ya tene niyo itwire icokagira mucii uyu kuona family ino iri na ciana 5 iri na wathe. Turona ni twagire gwika wira uria muthuri wa kiama arutaga kwi maundu tungika ma gutheria na turatheria maundu marari kuu. Ona ngomio ya komire itigite yaria miario miuru na aria me muoyo mekuo na maritie miario miuru yothe tukumithahura tukiugaga Ngai wa Kirinyaga uri utari watorio ni undu ni akuwika muthenya wa muthe no tuika wa kwagirira. Athuri thai thai thai. Emily Wajiko uria niwe mwene mucii uyu arauga ni kirathimo kuri we kuona mucii wake ukihanana na iria ingi na riu ni marikoragwo na handu hega mangita mucii. Mundu ungikorwo na ciana ta ciakwa ndakanakue ngoro amakuage ta ciana uria nguaga ciana ici ciakwa ndimakuaga ta ciana na cicio ciandehere kirathimo giki muthenya wa umuthi tiariega. Andu a wendi mwega aria maranyitanire guteithiriria mucii uyu na nyumba na kumaingiriria mai makiuga he bata aria mehotete guteithiriria aria mari na thina mategweterera kurihwo. Mangihota gwika kaundu kanini gutuma mundu ungi akene kana gucenjia muturire wa mundu agakorwo ni mundu wa gia thayo na ona bata wa gutura. Ni magiriire gukorwo magithoma tari angi na makegwatira ona kwigwatira mawira thiini-ini wa society. Andu a itura riri makiinuka matigete na thutha mutumia na ciana ngenu mari na ugemu matarari naguo hau kabere. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Jehia.